Gĩcigo kĩa Juja nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩna munĩko wa aigithia kuma kũndũ gũtiganĩte, aingĩ makĩgũra buroti na gwaka mĩciĩ, hihi kumana na gũkorwo kũrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwaga gũtigwo na thutha harĩ kũigithia mĩgũnda-inĩ. Actually ndikuga atĩ andũ matigathiĩ sherehe, mũndũ nĩ ekenie, no tũgĩkenagia tũkaririkana atĩrĩrĩ tũrabatara kĩndũ tũngĩcoka kũrĩ, kana kĩndũ tũngĩnyita twendie ihinda rĩngĩgakinya, maybe nĩ ũrabatara mbia, kana kĩndũ ona ihinda rĩngĩgakinya no rĩkũheage mbia iria twĩtaga maybe rental income kana business income. Koguo nĩ wega mũndũ aigithie, ona tũgĩthiaga sherehe tũkaririkana ũgĩthiĩ sherehe wĩna 10 rĩu gĩbaũ nĩ wĩigithĩtie handũ hangĩ. Agnes wa Rũgũrũ akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatie kũhũthĩra mahinda mao rĩrĩa mena hinya kũigithia. Mena advantage, na advantage yao ti mbeca, advantage yao ni time. Ati ona mangĩambĩrĩria ũmũthĩ na kĩrĩa wĩna kĩo kĩnini, kana mũnyitane mũrĩ aingĩ mũgũre mũgũnda ũmũthĩ, mũgũnda ũcio no kũ appreciate-aga, it's a fact. Yeah? No wauga ati weterere nginya rĩrĩa ũgakorwo na mbeca nyingĩ, ugakora ukigura the same mũgũnda na mbeca nyingĩ makĩria. Oho thirikari cia kaunti cikĩũrio kwarahũra tabarĩra citiganĩte matũra-inĩ nĩgetha kũgucĩrĩria aigithia. Investors aitũ mendete kũigithia kũrĩa kwĩna development. Koguo mbeca cia investors cifuataga kũrĩa kwĩna connectivity, kũrĩa kwĩna mabara mega, kũrĩa kwĩna thitima. Na tondu government nĩ atuĩkire devolved, na nĩ tũkĩrĩhaga county land rates, na nĩ tũrĩhaga county council fees. Kĩrĩa tũngĩũria county government nĩ matũteithie ku connect the areas where we are selling to the main roads. Tondu once you connect them, investors nĩ mendaga mũno kũgũra. Ningĩ facilities ta sewer, thitima, street lights. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.